Good, thank you muno githi na mbere kwirorera Inoro TV. Ni twaingira gutiria tafarira ino ya Inoro rucini muthenya uyu wa gatatu Jumatano mweri 17 mweri wa kenda mwaka wa 2025. Turatiria no memerekia murihire turugamirirwo ni kambuni ya Milescope Ventures Limited. Thini wa studio ndina Wajiko wa Njoki. Good morning. Good morning. Ohoro. Kwero atia. Kwega muno. Uri okuo. Ona nite okuo wega ndona uri okuo thakarite ndikiwe na riri uguo. Aya thengio ni ngai. Ni ngai. Ni wagira. Yes. Ona we mukire ore woka naguo ri ni Milescope ya fio. Niguo muthedekira guo ndehumba ki Milescope. Niguo. Mundu no ori atiriri Wajiko. Taito ino fairwe no ri ina ki. Fairwe no ri ndoko muthi na taito cia Malindi tondu Kamauri Kenya Mbegu iria tindirarikirie Malindi phase 3 niguo tutete na wira mwega muno haha ni mararikirie na ona iria ciratigarite ri ciragwirwo ni andu memwe uria wa France ona munene ni aratengera ku kimeki guthi gutwara taito icio ndakurehera fairwe ya the new title deeds cia kuria Malindi phase 4 niguo thengi muno ni gukorwo ngimirora ogetagirira riri ria turi guthuka muno ucio no ni ndona title number irathoma Magarini, Dakacha, Baricho. By the way, Magarini, Baricho, Dakacha, Magarini, Baricho, Dakacha. Ici neshi title deed cia kura mwena wa Malindi. Na ciothe ni original. Na nuona mugundo ucio turaturia tuteginya title ciaku. Koguo kuni kugati ogafuroti kena title yayo. Dinoka na matha. Asa. Karibu sana. Nukiambe ukigethia mwiroreri na mundu ta wakuna rita ria mbere akimenye uyu no warokera wakagethe kwa Inoro TV. Kiroko giki. Mwiroreri wakwa mukira ngeithi cia kwa ritwa ria kwajitagwo Wajiko wa Njoki. Ni nie murugamei munene mwenoria wa Milescope Ventures Limited. Tukoragwo twi haria Muthithi Road Tausi Lane gorofa itagwo Design Center. Ku tumwendageria ngundo na tukamurehera ngundo na bei iria njega makiria bei iria twitaga affordable na njira ya mundu o wothe kuhota kwigwatira ngundo mwena ucio. Thengio muno ngwenda twambe tuthie mwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Gitengera kundu ndirari bururi wa Gitengera muroreri tareke wone Gitengera uria kuhana cia Milescope Ventures Limited Wajiko nayo gitutaragiria ni Gitengera ha ni Gitengera haria thutha wa KAG University nona mugundo ucio uri hana nginya uria wiyarite kama uni mugundo muthaka fiu ona ukiurorwo ni mugundo nona watu na kihigo kinene mugundo ucio koragwo uhana uguo wona uguo hana mugundo ucio ni guhana we haria thutha wa KAG nigetha tukinya haria KAG ri tumaga na mweno uyu wa Nairobi mundu kimita Nairobi wakihituka haria cio Kimau Mulongo guthi wagithi gwatimira haria Kitengela town kuma hau town ni ri nginya mugundo-ini witu tukinya daika makiria ma 17 17 wi mugundo-ini mugundo ucio witu haria uri turigainie na haria sukuru wa KU urako the proposed university iri ukorwo inene muno makiria tungethanire naguo literally ri twi haha alafu ni fara alafu mugunda wa KU haya muna mweno ngiri kona-ini ri urathie hau gakinya wakinya hau gathi nginya mweno uria wa Konza City kuma mugundo-ini tukinya haria Konza City ni handu ngithii na maguru ndeka ta 10 haya kuma hau Konza City ri oho mugunda witu ri no uthii na Machakos no ucoke na Machakos kana unyite njira werekere Kajiado to niguo tukiri haria baba-ini nene ya Kajiado kono gicoke na ki Nairobi haria Mombasa Road mugundo ucio wigitwo handu ona niguo nderagwo ni ndirathire muthenya ngiturana twina agenda rwati nginya hena mundu umwe munene muno wigweta guku uraka nyumba ci hau flats nene muno ndikugweta ritwa ndikugweta ritwa ria mundu wigweta uraka ma flats one mugundo ucio hari uri kama wi gatagati-ini wa ndikwenda kuga maguta dhahabu ni mugunda dhahabu na mundu kugura mugundo ucio hau ni mundu ukorwo wina meciria ma kuigithia na ti kuigithia gwa thaici ni kuigithia kwa mieri ingi 6 7 8 na kana ona mwaka uguka tondu mugundo kithiukiirio ni uma university ri KAG University ri Islamic University ri ndukene mugunda ona yo ngikigura ni mugunda wa kuigithia mugundo ucio ni kuga uthiurukiirio ni maundu maria mothe mwiroreri akoragwo mwiroreri na muguri akoragwo akienda kuigua kana kuona agithie kugura na barabara ni njega fiu kugura na barabara yo ni njega na to ginya ona tigaru yo ya kuma ginya haria Kitengera barabara nene ginya guthi ginya mugunda gwitu thiini ona ya mugunda gwitu thiini ni barabara murahitukana kana ni barabara njega fiu mugunda ucio uthimitwo cia cigana atia Wajiko ko tuthimite 50 by 100 tumitaga ithi tumitaga ithi no wanu ithi one tuthimite 50 by 100 na tondu ga 50 by 100 tukoragwo na kindu gitagwo ni general aita relief yani ni kuga atiriri he handu mugunda waku ni 50 by 100 no ni wongereirwo handu hangi hanini
money ha gwikira muhaka waku kuhanda mahua maku kana kuhanda marigu maku ni 50 by 100 ina extra na faranene ne fara by the koragwo emite kuhiko tondu muhitukanaga uguo rori thatu no cihitukane rori no cihitukane wega biũ mukwendia atia ko tukendia magana 5 ma 10 ngiri magana 5 ma 10 ire mundu wa kugura kahora nake mundu wa kugura kashiri ni magana 4 ma 50 ru horo mwega ukagira haha Kamau maya mana ma 50 to nginya unegere ciciothe hamwe no urute nduthu ona uhe magana meyo teke tuge magana meri unegere magana meri icio ingi ciothe ri ukariha kahora kwa ihinda ria thiko 30 kana ni ndomirwo muthi ni njenderu ndimuire gunegere na bei ya kahora no ru bei ya kama uyukite tondu twina offer na twina kaundu twina ko muthi wa mweri 4 ndika ni ngukigweta nigetha ndikimerire ufiria ndoka nayo mona kio mweri 4 yes mweri 4 ri twina kindu kiretu mweri wa 10 uyu regira October mweri wa 10 twina kindu kiretu investors breakfast investors breakfast ko ni kuga andu othe aguri mundu wanagura mundu wiriragiria kugura mundu bangite kugura umenye wewe muigithia ni turagwita mweri 4 mweri uyu wa 10 turaingira mweri uyu unge mweri 4 tugathie haria mugunda tunywerere cai hau na to cai Kamau tureka kindu gitagwo American breakfast ikani ukiri wari American breakfast acha dire daru maicio ndore waruma American breakfast nikio ndiramwita nigetha ru okay experience nani twina kindu gitagwo American breakfast na mundu American breakfast niyo yatiginya ndikoragwo na cai ti cai tugeta kirenga ko ni o America mutheri wakora hena bosho hena pancake hena keki hena madathi hena bacon one ao gicinia kihurite indo cia kiroko na ni ndena ni kiroko ati ona ngirire icio ndigukuheni ona no kinyi ginya thenya nyota yurari kindu kikangiria hwaini ona no tinde muthenya mugima American ginya riri matinyua cai manyua juice taruga kuhe juices freshly squeezed ni juice ria thondekwo hau iyo ndio twitaga American breakfast maundu mo the breakfast ino gakorwo mugunda-ini ni gakorwo mugunda-ini nguga ati riu mugutwara andu mukawo umwe asa tutiguthie tota riu ona munene athiite ara buku muhoteli we hau tung'ethanire naguo andu maramwira he tondu guthi kuona mugunda uria na twende tunywire cai hau tukiroragira riua rikiratha tono no mwana ucio uri ukoragwo na ni clear we unywe cai ukiroragira riua ria kurikiratha neguo mweri 4 mweri wa 10 ugakorwo muthenya wa gakorwo ari juma wako muthenya wa juma gakorwo ari juma mundu kwenda guka mundu kwenda kwaraniria na Milescope Ventures Limited na bachia thimo kana njira cianyu cia ukinyaniria na iriko mundu no atuhurire thimu ona thaici no uhure thimu by the way ni kunyitwa ri hara office na namba itu ni 0709 120 800 or again 0709 120 800 kana no thimu eno ri ungi wa WhatsApp arigwo mwene wa gutuma message na namba ya WhatsApp ni no 0737 900 424 0737 900 424 wahura na beyo kana wandika message mwene ucio ni ukuhurirwo thimu nigetha utaririo makinya mothe magukinya mwene mundu kwenda guka wa office twi haria building etagwo design center mwene uria wa Westlands tukoragwo haria Tausi Lane we farafara ya muthithi wingagiriro hau etagwo Tausi Lane gorofa ya kana haria design center nigeno ukihure thimu tukugire haria uri ugiko urite tugira mundu ro hau mundu renda kuyonagira kafere mugunda nigetha eciragie niga mundu kareke ni nyambe nyonage undu mbere ndeciria ru ngioka rego kanduite ikua hi ni muri kindu ta website kana ni tukoragwo na website na uthikore www.milescope.co.ke ni gutukora mwene ucio kana kuria Facebook Milescope Ventures Limited ona mwena wa TikTok turi okouta Milescope Ventures Limited ona tukoragwo turi diaspora ku waigira ni ugutukora either way kundu guothe twikuo yes tereke tucoke hago kagitengera mweri 4 mweri wa 10 ni mugatukuwa kana ni mundu amenyo ria gauka ku asa goko gwitu kama utungigwitira undu ri ni tukugira hari uri ndungita mundu akugeneria ucoke umwiri amenyo ria goka ni tukugiraga hari uri na intuheanaga transport na tia ngari imwe kana igiri tugo na hindi ngi ndari matundari na bathi 14 na ni ciakwa ni heanite koguo na hindi yo ri twina ngari tugakwira ria tugakuoya either kana uma mwena wa Thika tukoe haria Ruiru bypass kana haria TR mundu we Nairobi tumwe haria wabici mundu we mwena uyu ngiri wa guthie na Mombasa road na Cabanas tukoe na kuo mwena ucio undu wa bata ni mundu oe na beno nigetha kahora 0709 120 800 na ni matha marucini to gukorwo ngokanywe wa haja ti chai juice de nyamuchu ile yago icio nyingi American breakfast nyingi na kigothe ucoke ujire riha
asa sangi ndigĩkũrĩhia cai mũndũ ndarĩhagia irio kĩndũ kĩrĩa ũrĩhagia rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩothe uta service iyo ya gũkua mũndũ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kama ũtwarĩ haha nĩ twarĩ na festival ya matu na yarĩ absolutely free tũtiarĩhagia kĩndũ na kĩmwe na hĩndĩ ĩyo nĩguo twetaga andũ tondũ hano hau matu nĩ hakuhĩ na atĩ na maũndũ maingĩ mũno rĩu gũkũ Gĩtengera nĩtũrera andũ atĩrĩrĩ twathi mwena ũrĩa wa matu nĩtwacokire kũmenya kwĩ andũ aingĩ mũno mokire tondũ nĩ maiguire kwĩna party na nĩ sawa nĩ twakenire no ruo na kũrĩ ũguo rĩ nĩ tũkĩenda ĩno tũramĩta investors nĩgetha tuke andũ arĩa marenda gwĩka atĩa kũgũra no na mũndũ enda kũ-invest na mũndũ nĩ mabiũ wĩrutĩire kũ-invest kana kũigithia rĩ tũramwĩra arehe magana mau kamau magana matano tu marũgamĩrĩre fare yaku ya kuma harĩa ũrĩ gwaku mũciĩ harĩa ũragĩrwo nĩ ngari na harĩa ũgũcoka ũcokio marũgamĩrĩre kĩrĩa ũkũnyua marũgamĩrĩre entertainment na kĩndũ gĩothe ũcoke rĩu after that rĩ wagũra broti magana marĩa matano magacokio hau magacokio mwena wa broti good rĩu hĩndĩ ĩno ya breakfast kwĩna offer cigakorwo twĩna offer na offer ĩranjĩrĩirio mũthĩ ndatumwo njuke ngwĩre offer tũraheana kuma ũmũthĩ mũgũnda ũcio tũrendagia tũkera mũndũ no nginya eke deposit ya ciringi 100 nĩgetha wĩtĩkĩrio kũrĩha na mĩeri 6 rĩu ũmũthĩ offer ĩrĩa kuma ũmũthĩ na njuge nĩ kuma ũmũthĩ nginyagia mweri 8 kũu nĩ kuga nĩ kiumia gĩkĩ mweri tarĩki ĩyo ya breakfast na thikũ 2 thutha ũcio kuma rĩu ũmũthĩ nginya mweri 8 mũndũ wothe kũgũra mũgũnda ũcio wa Gĩtengera kuma ũmũthĩ turamwĩra oke agĩe ciringi 51,000 51,000 only ti 100 51,000 aigĩrĩra icio 51 ri acoke aheo mĩeri ũmwe mĩeri 9 arikie kũrĩa nĩguo tũheanaga mĩeri 6 tũrakũhe mĩeri 9 nĩ kuga atĩ o mweri handũ ha installment ya 100 ũrĩrĩhaga ciringi 51 o mweri ciringi 51 o mweri nĩguo na koja korwo nĩ mũrĩ ona pay bill rĩ nĩgetha handũ ha njoke wabici rĩ kĩrĩa ndona rĩ na ona korwo ndona 1,000 ngaikia ndona 2 ngaikia ona twĩna pay bill gwitũ na tũkorwo na maũndũ merĩ kama ũtoya ndakwire no ũrĩhe na pay bill ĩrĩa ũngĩhũra thimũ thaa ici ũngĩheo kana ũthiĩ mwena ũrĩa wa App Store na Play Store download app itũ ĩtagwo Milescope Ventures Limited app app ĩyo wame download ĩrĩ ĩgũtwaraga direct kũrĩha tondũ ũkome download wĩke kĩndũ ĩtagwo sign up ihũrie maũndũ maku hau rĩtwa rĩaku email na kĩnaki wĩingĩre hau kamau wĩrore nginya mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩnayo ũrie ciũria o app-inĩ ĩyo ĩgũcokeria ũgũre o app-inĩ ĩyo ĩgũtũmĩre nginya prompt ya M-Pesa o app-inĩ ĩyo ũrĩhe nĩguo thengiĩ mũno tatũcokerere rĩngĩ kwa ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo ũhoro wĩgiĩ broti cia Gĩtengera iria Milescope Ventures Limited mũratwenderia na thogora wa ciringi 510,000 yes tũrakũrehera broti mwena ũrĩa wa Gĩtengera harĩa thutha wa KAG University harĩa tũng'ethanĩire na mũgũnda wa KU kũrĩa gũthiĩ gwakwo kuma hau nginya harĩa Konza City ndũkũnyia ndagĩka 10 ũgĩthiĩ na magũrũ tũgatina gĩcunjĩ cia 50 by 100 na bei tũrakũrehera bei ya special offer ya 510,000 harĩa ho ũrakorwo ũkĩgĩra ciringi 50,000 51,000 ũgacoka o mweri ũgakorwo ũkĩrĩha ciringi 51,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 9 ona normal basis tũrĩhagia ciringi 510,000 no ũkarĩha na mĩeri 6 nĩguo thengiĩ mũno kũrĩa mwena wa Malindi reke tuone Malindi Milescope Ventures Limited na ndiramenya mwena broti ni murashigairia na title deed ni waichi Margarini Baricha Dakacha Milescope Ventures Limited goko mwebere ici ni title icio ni title o cia gafuroti o gafuroti na title yake o gafuroti na title yake nema ici ni cia Malindi ona mumihete ritwa Cool Breeze akĩrĩ harĩa hakuhĩ na kĩrĩa na beach akĩrĩ haraihu nĩguo thengi tũtarĩrie nĩ weyo ĩrĩa-inĩ aya mũgũnda ũcio wĩ harĩa mwena ũrĩa wa Malindi handũ twĩtaga Margarini Dakacha tũng'ethanĩire na cukuru wa Mekatilili wa Menza Primary School na tũkang'ethanĩra na itinga rĩ hau rĩa gũthĩa mananathi mũgũnda ũyũ nĩtũrarĩkirie phase 3 na rĩu twĩ phase 4 na nĩtũkĩte na special offer ya phase 4 Malindi na nĩ icunjĩ cia 50 by 100 mũndũ ũcio tũrendagia ciringi 195 no ũgakorwo ũkĩrĩha na mĩeri 6 no rĩu tondũ nĩ phase 0 rĩ na no nginya andũ aitũ maiko tũkimatware kahora rĩ tũtigwo gwĩtia ciringi 80,000 ĩ deposit ya tũretagia thaa ici tũragwĩtia ciringi 35,000 35,000 iyo niyo deposit ukaigĩrĩra ũgacoka rĩu from there o mweri rĩ tondũ ũraheo ihinda rĩa mĩeri 10 kunta kuheo mwaka mũgima ũrĩkie gũ clear balance nĩ imagine ũkĩrĩhio 195 ũtĩrwo ciringi 35,000 balance ile ũgũtigia ũkaheo mĩeri
10 kurikia koguo ni kuga ati o mweri kindu kile ulirihaga kama ni shilingi 16 icio ni mbeca nini ni affordable. Namba ya thimu no iria yes namba ya thimu no iria ni 0709 120800 0709 120800 kana mwene uria wa WhatsApp ni 0737 900 424. ni mukoragwo social media ni tukoragwo social media tukuria mwene uria wa Facebook in fact ndio tutawarite kundu guothe ginya Play Store na App Store tu mwene uria wa Facebook ta Milesco Ventures Limited tu mwene uria wa Twitter Milesco Ventures tu mwene uria wa TikTok onaguo Instagram ona kueturio kuo no gigira mwene uria wa LinkedIn no gutokora kuo yes Malindi kwena offers hihi mugekona nacio mweta Milesco Ventures Limited na tondu gitengera tugathie breakfast Malindi tutigethie dinner Nengora kama guteta wega ona Malindi no tubangite wakuo no ru tuko ikania na gitengera mweri 4 Malindi na kuo tugathi kindu gitagwo bonfire experience niko ne kugatia kama Nero wa the bonfire experience ni uthiete no tareke njigwe yanyu ikoragwo hana bonfire ito experience hana atiri tugakura nawe haha na ndege muthenya ni wona tugwe kuria kindu thaigiri tuthie tuone mugunda twariki kuona mugunda tuthie haria beach tucoke ningi tume hau tuthie handu hoteli twiciritie kuoya twakirio kimwaki hau tugicinaga nyama tukiteretangaga utuku wiki atia utuku uthire kiroko gukie tuhambe ndege twiki atia twikore bwino na kumenya na kune kwega wega fiu tondu wari tu mana mwena uyu wa guku ithuothe turore mwena wa Malindi gutire mundu we Malindi riu twathi turi andu ingi gituturi na mwathi mugure mugunda omwe rigi timutiteka community nyuene na ni wega muno mwi community mwe mugatuika andu akumenyana kando no na tutana kinya hindi yo ya bonfire ri ni turatwara andu kama mundu kwenda kugura mugunda ucio na bio ndakwe ukwenda guthie Malindi tuguthie Malindi tukoragwo na bathi citu personally citu cia kambuni tukigira nawe bathini tugutware mugunda wone mugunda tukuwere hoteli ni twikaga uguo ugathie kuga koma ugethamba ukahorera ugathie beach muthenya ungi ningi gekatia ugacoka jokete kuona Milesco Ventures Limited mwena maundu ma mwanya muno maundu unique muno iteiguaga na aria angi mwena apu haya ni mweta na breakfast mugunda-ini iyo nayo ni bonfire nikio kigituma mukorwo mwena maundu ma mwanya mwena general tuna general ndamurora na ndarora ya ngiri inywe mwe unique gitumine kihi ukumenya ng'ombe iria urendia ni noru na ni umirithitie wega fiuri na ti ya mundu nduyite ri ni yaku ri ai ona ukiendia ikoragwo wina confidence muno ikoragwo wiiguite wega muno ona ndukoragwo wina stress kama unie kiria tukamwenderia ni migunda general agurite miaka 5 miaka 6 mithiru akimiga riu ni hindi aranji kugayania kamwe koguo mugunda ucio ena confidence ati ukwenderia mugunda ucio ni wake ni wanyita na uti undu mwata kwendia thimu no mundu akiendi kindu kene wendagia wihithite na guoya mwingi muno no ru kindu giaku ukiendia ri uigua ginya keno ni urenda kana ndurenda ni wanyita ithu tu ni ndu akumenya mugunda uria twakwendaine witu na kindu gothe twikitega na ningi makiria mugu tukauthakaria gwiraga tutithia tukagura mugunda handu mundu nitangithie njikare tuguraga mugunda handu ati ndoka ndakwirira kama uginya we mwene ni uramenya nima haho no ngijira njoe tha ici na milioni wanjiku ni guoya haya good yes Milesco Ventures Limited nimu adagi value migunda no muwa ya mutana kwa Inoro TV kuhojwo ne kama umwadi hindi ciothe twambaga ithui ene tukamba tukarima tauta general ni murimi muno ni turimaga migunda-ini yo mundu gathi kwita bro tutaitha we ukarimaga haku no mbere utanakinya kurima ri twoya mugunda tukamba tugatinangia tukauta taito cia obroti kuma hau ni twika kindu itagwo fencing na tatha icio ngihitie uthio nyite fence ito ya matu hatari na mundu wahota kumanirira tondu ikoragwo electric fence ni ukumanirira unginyita utaugite ina thitima haya kuma hau twekira kihingo kinene kiria twitaga royal gate ate gate one ngikone guthwo ni itinga no hinya momoke ni wanyita kihingo kinene fiu kuma hau kama twekira mai na to hau kihingo-ini twekira mai ginya obroti tuko tukiritie miberethi obroti ni tugakiria mai kuma ya na hau kama uri ni tukoragwo tu o mugunda ni ukoragwo na mundu urarora security wa muthenya no tuku koguo na tha icio ngiuma tha ici ha kama unjete wathie matu uhurire thimu je mugunda-ini wanyu hingurirai no nginya nyambe hure thimu ku approve nigetha uhingurirwo ndungitonyoro uguo koguo no njete ukagithi indo ciaku ta nguku kana kiri wishu asisa na ru makiria moguo ri
twekira ginya wifi mugunda getha wagikinya hau ukoronera mwari wanyu kwa wikata kana Dubai kana UK ri no kuingira live. Thank you muno. Tatu cokerere ndeto cia Malindi Wanjiko wa Njoki. Malindi otogo dakika wi haria mwene uria wa Dakacha tungethenie na shukuru wa mekatilili wa Menza tugati na gichi jeshe 50 by 100 na tukureheire Malindi phase 4 itagwo Cool Breeze phase 4 na tugakwira ati ritare no urihe na mieri ginyagia mieri 10 na ukariha ciringi 16 o mweri omwe kuni kugate deposit yaku mwiro le ine ciringi 35,000 35,000 shillings only ituthia kwa na mugundo ucio wenda guthi kuona ni ukunjira ngubange kahora tugathio no kwenda ukokenda guthi rucio ndi tugagutwara we walita ciaku umuthi rucio tugutwara kuria mugundo kionera ngitwashoka twaishoka na twina bonfire experience eguka tugathi kuria mwena uria wa Malindi na ndege tutinde ku tuone mugunda tuthie beach tucoke tuthie tuhuruke handu hwaini tucine mburi twi hamwe handu mwakini na muthenya ungi naguo tucoke gucoka mwena uyu wa Nairobi na ndege neguo namba cia thimu namba ite ya thimu ungituhuria ni 0709 120 800 0709 120 800 iyo ni thimu iyo ngihura thaa ici enyitwo kana mwena uria ungi wa WhatsApp ni 0737 900 424 tacokere WhatsApp iyo ya WhatsApp ni 0737 900 424 good na namba icio ciothe nginya mundu diaspora ne ko iyo na mundu diaspora tu namba ya WhatsApp ri ikoragwo iyo ni hindi ciothe na mundu ucio ekuhura mundu ri kunyita ekumutariria wega kahora yes ru ado ma diaspora mundu wi ruraya ngigura ri na ruraya ni runene tondu ruraya rwaji haho ganda ri uguthie nginya Australia Uganda kire ruraya waji haha Uganda ri no uthie nginya Australia no uthie nginya India uthiururuke na ucokoroke na rugongo one mumakaga atia mweta Malisco Ventures mutwaranaga atia na aguri meruraya in terms of mundu cio gwitekia ati ni mane agura broti mundu cio gwitekia ni ma title ne yake mandu tamacio mwikaga atia taka Kenya begutaririe no na he live munene general witu athiaga o tuko thainya o muthenya akoragwo TikTok ni akoragwo agithomithania horo wa kuigithia riu ri mathaa mau thainya andu angi metorori niguo andu aria makoragwo ni hindi me active ni hindi mokira ta mwana uria wa UK na USA makoragwo ndio niguo mokira riu nake akoragwo ikarite thia kimariria tha icio riu mundu ikure ta hena mundu ragurire muthenya ungi araugire ati we onete general miaka iri hakuhi o muthenya haria TikTok aragurire tondu ni atwete okite ati amonete na ni onaga indo iria mundu muthuri uyu endagia o muthenya mundu ucio aige matuonaga mwena uria wa TikTok kana ingi magatuona haha kwaje ni mukoragwo na following munene muno ya andu acio haha Inoro magatuona haha Inoro TV agacoka ru kuma hauri akingira mwena uria ungi wa website agathia akarora products akona ciriho na makiria moguo twendaga mundu okagura mugundari mageka kindu gitagwo testimonial makionera ginya video icio no menye wega ni ati mundu wa ruraya agura na ithui kana we India kana we Faraja kana we UK warikia kugura taito yaku yauma general oyaga agakurehera harori ruta wiki eno egi tutanathi breakfast ri wiki ya muri 22 ginya 2028 akaba gutengera haria France hena taito aria mararikiri Malindi phase 3 aba gutengeria taito Faraja asiga nona hau kuri ya Madam Esther memweno ucio kuma hau nigi ona ndagacoka nigi agathi akirite ginya mweno urio ungi wa India maragura ginya me India atete itigi mweno ucio wa India ngido nigi acoke good taito didi mundu agura broti na Malisco Ventures Limited hi yumaga thutha hindariga natia maita mingi twiraga mundu ni thiku 21 no taruka mautete tuciratwarwo ri icio ciratwarwo Faraja wiki eno egiri aigi ni amawire ginya mweno ucio wa matu na twari ku mweri 3 no mutheni mweri cigana kamau 17 icio ni thiku cigana gatagati thiku 11 yes na taito efati okwa githi airport wiki eno egi no na kogwo na ati ni thiku 21 ni thiku less than 21 days ona ginya thiku ithano nturutaga kamau no haria ru utange korwo ki over promise mundu ni gokera mundu thiku 21 no haria othe magurite na ithui ni njugutie mundu ri woka akoya taito yake makiria ma thiku 10 good dina mwiroreri wa ikia message yetagwo Florence More Power Florence More Power kama uria Njoki kana hebe chege mundu acoka kuriha cia title deed ona kingotore icio wetio hindi yo okwa we ukugura a cash thutha icio ngiko njire kama ni ndina 450 nyita wanjiku joy 450 yaku umuthi niri
ni wa gatatu no gwitia taito yaku wa gatatu karia kangi gutiri kindu ona kimwe kingi gucoka kuongerera cikoragwo cikavete legal fees stamp duty taito processing kindu giothe nginya bondi ki hau taturirikani wabici cia Milesko Ventures Limited ciha ithuti tondu he mundu haha arenda kwirehe wabici we mwene na muhe wabici ria riri muturite na muturaga nere tuturaga office itu area itu kama unajokere ni itu ni building gwitu ni itu nyumba gwitu kuria tukoragwo twi haria Westlands Nairobi haria Muthiti Road heli ni takwa huitagwo Tausi building itu itagwo Design Center ugiuka hau gorofa ya kana ni ugutukora nyumba itu ithuene twi hau tutigathama na tutirathama tondu ni gwitu thengio muno wajiko wajoki namba yo ya thimu 0709120800 eyo no uhure na ni ugutariria uhoro wa British cie kuria mwena wa Malindi na kuria Gitengera kana ungenda kuria na WhatsApp 0737 900 424 0737 900 so ni mwena wa WhatsApp tutanathie miaramano enge mwena wa Mature ni tondu bururi ni mwaramu uyu tutanatwara andu kuria Mature he kanyoni karagunyira gakanjira Milesko Ventures Limited mwena undu mureka Murang'a ni rucio aya ni ukinyeirwo ni rucio ni tondu ndona andu makijuri haha atiriri ta muria niki mareka Murang'a rucio yes naguo horo ni ugithiaga ni ugitambaga yes andu itu wa Murang'a rucio tucemanie haria Matenjagwa Stadium niguo gwitagwo Matenjagwa Stadium twi hau rucio twita Milesko Ventures tukite kunyitirira arimi othe a Murang'a arimi akahwa arimi mahiu twina inyui hau rucio tukiania na inyui tukimutariria uria ungiota kuigithia mwonoria wa matu na Kitengela horo wigie urimi kana ni kurima matunda ta mwonoria wa Kitengela ni ukuraga dragon fruit wega muno mwena wa matu ni kuraruta irio njega muno twinyitania na inyui muthenya wa rucio na ningakorwo ndimukuire iheo nyingi muno by the day na iheo ciao nyingi muno tucemanie hau rucio na ta uguo tu Kamau rucio niguo muthenya wa mbere ukorwo twi Murang'a no tutirikiirie hau twina kindu kiretwo Milesko mashinani na turambia na Murang'a rucio tuma Murang'a tugathie kindu gitagwo county to county mugithi twina mugithi tukambiriria Murang'a tuke tuingirite Thika tume Thika tuingire na Thika road iri tutimire haria handu hetagwo Kiambu kogwo ru tuma Murang'a rucio Kiambu nakuo mujetere kiume kiu kingi ndimurehere indo iria ngako ndimureheire na iheo nyingi fiu asante in fact mugithi ucio ni uratwarana na ritwa ria nyu Milesko Milesko ake tuthie kuria Matu tuone na kuo Matu kuhana atia niki gitigarite kuo na wajiko wajoki kuma Milesko Ventures Limited ututaririe British turona Matu yes kuu ni kuo Matu iyo ni Matu town mugunda gitu uria twita Matu Gardens we haria Matu town otoguo urona mwiroreri uma haria Matu town ugathie uguo nginya haria Kivandini Masinga bypass hau kona ini ramini tuturumite rami ya Masinga highway yes kama kona kwaya aya yuko na ndege ari muthenya uria twari kuo hinde twari na kiria na Matu festival mweri ucio 6 ni mugunda ucio koragwo hano uguo otoguo ndakwa project citu wona tukihingo ni gikwira huko ni kwa Milesko toto nginya guko kihingo gya ku ri wira mini urona kihingo kigana hindi gukiri na niguo ndagwa ku nginya fence yayo ikoragwo i live yani ni electric fence na kuo tutina geti cio cia 50 by 100 na kuo bado tuwitaga twin ni mahatha Matu na Kitengela hari ni mahatha gwitu tondu bei ya kuria ni bei ya guku ona kuo tukendia ciringi 510 na ihinda ria mieri 9 kaiga ciringi 51 cigukariha o mweri 51,000 kwa ihinda ria mieri 10 good aguri aria mokaga ri investors aria mokaga ri kwanyu ri mokaga mendaga atia mendaga ki mendaga gukua atia mako magetha wihokeku wihokeku ni kindu andu magite muno thiku ici na wigiririki hoka ni uhoro wigie ngundu na ru mundu oka gwitu agatukora ri kiria twakurehera metha-ini ri ngoro yaku igakoya kinya handu ikahorera arafu guti undu mwega ta kugura kindu ukona taito yaku nona kugura mugunda kama manya koragwo ni ta ngari ona thihana ngari kugura ngari
kugura mugunda ni kindu kine tondu no utunywo kana onengeru no aba waneana mbeca ciaku rurira mundu akagura gwitu ndamunengera ona mundu akaga ofisi yuka gucaina ngamwira atiriri taito yaku niwe no ni urenda gukua thaa ici uthii uge transfer kana go transfer taito wi hau metha-ini ndirakuhe horo wa thiku 10 kana 20 kana mieri 2 no wanengera mbeca taito ino urenda atia ndi na mbere go transfer transfer ngakunengera copy uthii na copy ya taito yaku iri getho no ikoragwo wina copy ya broti urire tari transfer from there thutha wa thiku taithano ithathatũ ngakuhurira ukokagira taito yaku ru ungikorwo na he andu kiria wa mirira ona ora kwera mundu ati ndirakwenderia ng'ombe enoki ndakwenderia mugunda wa matu haria na gutire story ingi ngukuhe gukwenderia mugunda ucio ucoke ukiogire taito yaku gutire story yes we ni utwaraga andu mugunda ni ni thiaga mugunda maita maingi orongora hau na nisa ni ona ni rimwe thiaga nayo ni rimwe gutondu kuria ni uthio kare rimwe twina andu ingi muno mokite site na andu ni manyi gari ni nyingi no ru ndereba ni nyihiirwo ngaingira ho kana general akaingira ho tugathi asante tukirekia wajiko wajo kidira kuragona we mundu mwithi nduri mundu mukuru guo rika riaku ukurira atia na aria nini kwe rika riaku oro wigie kuigithia ni kuri hindi yaku kana kuigithia ni hindi yothe tamaririe na uge horo mwana witu kuigithia ni umuthi kuigithia ti ruciu na tiri ndwetagirira ruciu tiri wendagwo umuthi riria watu itwa ria kuigithia na tiri igithio umuthi tondu ruciu broti ndirakweria 450 ni ngakweria 400 na 900 gura umuthi ningi ucoke ririkane haria bypass he gutura haria ho tuhehu tugutura turio hau ketutia no horo wa tumecuba tuhehu kamau twambe tuigithie tuke tugathie haria bypass tucemania hau ithuothe tunywe twikatia tugicokia ngatho no mwana witu umuthi mundu wothe wa rika riakwa na iguru wa rika riakwa ndugeterere na ningi tuturite tweteire migunda ya kuheo ni maithe maitu ihinda ni riathirire kamau ithwe ni ithuothe ici mundu agure gaburoti gake kana ugure mugunda waku nigetha nawe ciana ciaku ciakwa cikio mamitu ai na migunda mugwanja wambiriria maridi matu gitengera ekundu guothe matikana korwo ciana ciaku rwira tumigunda tu tatha ici uguo tukoragwo twi handu tondu wagitigirwo ga 50 by 100 ni baba wanyu ni ko muraruira asa reke tutuke andu akwigwatira kindu kiao na tondu thaici wena mahinya we mundu munini igithia ri thengio muno njokire ukigethia coco muno ni ngugethia coco ni ngubuge hai coco ndiramenya ari haria anjeteire muno ndimugeithie coco itu geithika wi haria mwena uria wa kiganjo muri na guka na mama we mwena uria ungi ndakugeithio nawe makiria moguo hena twana turaji ndorera ndikantugithire cukuru etwana twajikire gaile ndio wanjiko ndamugeithia muno oro hamwe na general timu yakwa mwena uria wa Milescope ni mugenetie fiu ni mutute wira mwega mwathani rothie na bena kumurathima na muthina mbere gutereba andu oro wega wa mwisho namba cia thimu na baito ya thimu ni 0709 120 800 kana mwena uria wa WhatsApp ni 0737 900 424 0737 twe haria Westlands Tausi Lane off Muthidi Road gorofa itagwo Design Center gorofa ya kana nyugo tukora hau thengio muno wajiko wajoki kuma Milescope Ventures Limited githia general na docio agio the murutaga wira nao na mukinyire hau murute wira mwega wira wina wihokeku asante reke tukinya hau nigetha tafarira yake muri ingire njitagwo Kamau wa Kang'ethe njorogo agithejine umagarire ucio uma umemerekia murihire na njuaga titaguko. Thank you.